Asante sana. Ndo anamoka na kairetu gaka. Ejeri. Ndo kana firithi. Kana firithi. Ona uri arahania thiko ici. Aterere, ndari kwa aterere, ata mundu ria wanduthire. Ngwiciria ne abetie kumenya Mombasa House. Ondrona ekundu arathia kieruhaga. Isigo imwe na isigo imwe ire. Ndumwa-ine no cio irege. Ndumwa ni irarega. Joint isi yarari gwire mwana uyu kabangira ikario na guko ikaraga witeithie athamira rwe saburi ube sabu uri mauru matarathie wega ni aratengera mu rwe na kumuga mathane 24 na nike kuma haria hothe ngikoro guthi na umba guthi rwe saburi gutire goro evio by the way gutire goro na gutire goro we hana tere center point exactly tondu mundu aikwire thika rundire kana aikwire ma bypass ri neguo riu mene yo yothe na ni kugitu gikiriri ona zaitaru ngikoro muhingi waku akoragwo witeithie ri ukimenya no mubanganire nake ra mwabangana tene utari thimu ati ni mukona na Saturday ya mbere ya November no muhiki agikora ikara rwe saburi ona umaga ngongu ukaririkana he muhiki waku ukoragwo rwe sabu ukamurira wawe ntukomire amuria kane akomire agwa na komete ikawa kejoke akamwe tusemani ha Paris kana atiki yes ikora atiki ningia kare indo cia kutondu boys out nake ri ni thathi cio tuko riu ningi wokeria mundu oke ari indo ciaku yes na ni thathi cio tuko mugatonyoro hau na ukiuma hau no ukimudrop hau irio ni hakuhi toguo riu maundu ni magirire kwana atia kuri uratuire akora ndatire gutirari na uru na gutikoretwo na uru kindu kiagite kundu kuingi matura maingi ni kavura we no kaya Nairobi na kuonderegwa ona maganitha maingi maria nyingirite ndiko matarahoera mbura ndo riu Nairobi na ku andu aria mahoyaga huko izagi-ini ri andu aria mendagia thota guku mendaga gutura riwa huko izagi-ini ri ni kuru huko izagi-ini andu marahoera mbura pio ni ndirathire nginya ndirathie ngithiite Isamaro uguo kuhana atia kanitie kuona kuo kuhana uguo kukomagara ukona ati kuri andu maingirire mugunda na makihanda mbembe na mboco merigereire ati kuringana na uria kwiragwo tariki 15 ni gukura riu tariki 24 na guti mbura ndiurite na ri makihandite ringi tariki 8 mugwanja hau koguo riu matiramenya uria gucoka guikare musarikiri icio ni ikura ici na guku rungu special iko ni ciambitie ni cia rotire ri riu hena possibility ni ikura no turathie na mbere tukihoete tukitikie ati Ngai ni gutuhe mbura tondu kuria kuingi ndirakigwa no ndirakigwa no mathite na mbere na ukihoera mbura nigetha ikiure tuhande tondu riu ri ona fataraitha no thirikari irakeheana ri ingikiaga kura ri ni fataraitha ni kwaga wira wayo ukiruta wira ri atire we gukorwo na wira no turakeheo na thirikari itegerie kuitha goithia magoti ni tondu maingehete magoti go no maikuruke ri maingehete magoti no maharuruke ri no gukorwo kwa afadhali yes ndio tikire na uru turatukoragwo hana mundu witagwo Gitowero ni koretwo ngimuigua na ngaigua murutite wira mwega muno na mwanake ucio wa witeithie mwanake ucio wa witeithie ni mwanake mwega na arona katari mwanake ungiukira yes ndi ngoretwo ngimuigua mathaini macio ringi ndakorwo ndi area-ini ri ndi barabara-ini uguo ngakorwo ngimuthikiriria asante sana yes na ndenda kwamba ukinya ndumiriri ya macakaya ya yumite kwe mundu gwitwo ri kumpita ku mundu gwitwo Wakavura Joseph Wakavura Joseph ri mamu wao ni arahurukire muthenya wa Saturday niguo ahurukire muthenya wa Friday if I'm not wrong ahurukite muthenya wa Friday mamu wao witagwo Margaret Kavura agacegua na aciaritwo mwaka-ini wa 1940 mathiko ni kuria Mbici akora Gatundu North muthenya wa Friday tariki 28 ciana ciake ni John Kimani Patrick Ndirango ucio ni late Peter Mwangi Alice Njeri Joseph Ujenga kana Wakavura Joseph Mbere Njoki na Hana Waithira andu matiracemania handa turako hwaini ni ndokihariria mibango ya gutigana makihurukia maito cio gwitwo Maito Kavura niguo poleni sana Wakavura Joseph na the entire family yes ni ndireciiragia we kindu wagiuka nakio tondu ndatigire wanjira ni urathie ruraya ukijira ni uguthie mwarie na mundu witagwo Toni wa Ngukui tumenye ambe andu are kuria guothe tuigwa ma Texas kuria Red Light District ito kuria Red Light District icio ni mbica iria itangitinda ngikwoneria haha mitambo-ini gukunira ugu chini ya maji ndatigire wanjira ni urathie ruraya ni wera ukimenya ni nako ndikwika ruraya ni uragithire kana urari oguku asa ndari oguku no kuinga kihunga hungura matura niguo ndina kamba guthie ruraya
ngoretwo ndio guku within na ndio kandi wende ukinutite na gwiciria hihi ithuĩ nĩ ithuĩ tukinutite twina guku tondu we wina kuu andu mareciria no korwo wi kundu wagithire kuraihu ithuĩ twi guku ri ni turaremwo riu ni kuoya thimu wahurirwo ni mundu ni ukoraga kuoya no kwa umrata waku na takio metari agikuhurira ri ni ukumirorera uguo gitumi andu matire mbia thĩinĩ wa conversation ri muthuri uyo kuo thĩinĩ wa conversation ri twaranirwo muno ri thĩinĩ wa conversation ri ni haroka kaundu kanjethera kanjethera nguragie angikorwo yes nguragie angikorwo no ukorwo na mitiri thimu-ini wanyita wambe unjikire nyambe frigicene kana kaundu ke haha karadengeria njoke nguone baadaye exactly ndio nake ukirikia kuiga nake thimu thiri uyu nake nyina wa mburu yes nimeingia kwa super naki vitu ni expert iko ndoko mtekelete mtetano yawe ka shopping tohoro wa mocio ukaigwa kwera atiriri nimehesabiwa na zimekuja 8,300 kama sasa si ungechukua vitu zinatosha hiyo pesa nikwambia sina pesa ingine akwera ati vitu zote zinahitajika all of them are necessary wanyita yes uniki ukatoka mithenge igana itatu tekubangire ndio kuona yes wewe no ngira bypass ukareka guteithia muthuri no ngikuruka kure ma bypass ri arataku mathironeka weekend by the way ri ira huriria andu atatu weekend kumoria kwana atia utire na uru nikituranitwo guo ni ndire o area weko ndimucie ndigicagi maranyo murati na gicagi mundu oke sawa ana wela kama ivulita we sawa muru wa dorongo matora mabata ko gatundu rangira kaigwa mundu akura amure weko ndimukinye yes nitoreka ko horara tio haha ala mami ya mukuru rarugura amukoro bia rarugura mwembe tena mathe haha ndenda huho kangi oguo irare kinya ria gucoka acoka no ngimuona aca agoka indukite ngiri ne ranyihire muno ngiri ne nyinyire njohi thatu ngiri ne anyia nyamo ne nyihu ona supermarket ri yes imepungua sana maundu maria maikarite me constant ri no andu aya na matiracenjia muno okoro maitho ni mitiri oya mwamenyeranire no guo cia maitho ngoigire ezo ndirigwa andu magiteta muno no riu hari ona kaundu kau ga gugikorwo ati andu mathire na indo by the andu ni mararakara piu na gutire mundu uri reke ngwire igiragiragania ni uri andu mararakara yes ni mararakara ni undu wa kaundu gutari toria eva maina ogwo andu ni mararakara bio by the way wakora by the athuri makiria kanyama kao hau na ni makorwo manina ta makokarakara ako makorwo manina matigo kwerete uke ati ni makuninira aza no kumakora ukarakara by the no karakara piu andu ni andu mtu anakazirika tu yes no ngirona andu ingi no ngithikiriria nginya merio especially ona no menye mwari mundu angiaria riu na mukathimu-ini ni ukumenya tondu ni sawa kitarekane ngugwita bas ucio ni muka thirikari no ni kwenda riu etwicirie wega kahora riu maikare thĩ mathie na maundu mangĩ maingĩ mamenye na megucokia gĩkeno ihiko-inĩ ona mĩciĩ-inĩ na kũrĩ arũme especially kwĩ mũndũrũme acokerio gĩkeno tondũ rĩu rĩ nĩ mũhũre mũno nĩ mũhũre mũno na agakorwo ndarĩ na wĩki rĩu ndarĩ na wĩki angĩkorwo mũici arakũhũra mbara piũ mũrakaru na ngĩrĩa arakũria yes tu nĩ ũkorwo wĩna ciringi 50 na thimũ ekwendaga ngiri yes na angĩgũtiga aca nĩ agũtunya thimũ na agũtunya ciringi 50 wamũra ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ akwĩra wĩingĩre nginya kũrĩa kwa M-Pesa ona ndũrĩ kĩndũ kũu athiĩ kũburica akora nĩ buricĩte tiari atiga gukanyanga mwanake waje atiriri arahũrĩtwo nĩ mĩici ĩrĩ akenda gũthũka mũtwe mamuikaririe thĩ mendaga hũre kwao mũciĩ auge tũmĩrwo mbia tũmĩrwo mbeca fortunate ndĩmũndĩarĩ mbia
Ojire kija ya time ndari. Imagine muzi iko ikariti yathi. Akiuga hole thimu utumirwo mbeca. Ari na mirongo. Itano. Mirongo itano. Hali ale abai. Ena mirongo itano. Yes. Nicio cie muhuko. Na thimu yake. Ino itagwo Tekino. Itagwo ino ege ihuraga mbica. Oppo. Ni wari nayo. Lewa yake nyitwo ni anake njirere ya gicoco agi kamatirwo hau akiinuka tono kainuka gari mathi yake muigeria mahutini bebe-ini meici iri mamwirite ahure nginya gicagi uriya mamu anywe mamwirite wagiro kuja tiriri wewe kora ya visa ndivans Unfortunately kana unfortunately mundu uyu uri tiari ni avurisete kogo ndangigura ya time na ndari na mpesa ini ndari na bia mpesa ini ndari na besa mpesa ini riu ahuragwo ni mbeisi ni kwaga bia tondu nake muici no arakare muno gukunyita nguye ciringi 50 na thimu menda ma kuya ngiri ta 3 kwambata kana ta 2 kwambata indo mutingiurania muno andu ngihurwo muno no 50 ri Kwetano ni tonini. Idale ni tonini moneka. Wizileka. Ano hamenya no ko ati mundu ngeme kunyita. Yes. Na no korobero ria maruta magiga kuruda. Exactly. Ria moto kuruta thimu yo na 50. Na 50. Mago utandika. Auragirwo mugunda-ini. Na ni aringaringirwo. Kuguthaguthwo wega. Magituiguire tha ona misi ona yori nimenyagia atiriri mundu gukorwo wina 50 na wadays ri wahiro ciringi 50 ona marija ni gukorwo mena cio aca thithi kwaga arabu na ina 50 ona ria mundu turari na kiara njire kindu kira kigucoka wona ugo economy kana go andu marathi magite kwaga ria gwika ni insecurity guthi na mbere ya batirite kwambata muno kwambatira muno turi inukaga tene tondu kindu kia mbere ndo ndakitumia guikaranja giri nyiete giri nyanya muno giri nyanya muno tondu ndike kuiganja ngiri aza ona kuiganja ona ndo makoda nyumba marakinegena makoda nyumba ici makomborithagia maranegena muno maranegena piu tondu hingo ciothe tenant no ukwira ngiririria hanini munene ona ti acio cia kurara muthenya umwe mwehereire cia rumu maranegena piu accommodation available maranegena piu tabanira rera ikara mweri tare akomo tigaheria isia guku gwita kwomire mari na guku go bypass ri hai aria cia ku bypass urie atiriri ona ndio kana no tete trend yeho riu arume maikara arume na atano methe magakunda makaria kanya makainuka tiure wona gati wetereire ugo kona mundu wokite na nduthi na gikofia mundu wa nyumba yakwira gukomire ri na nyumba late tu na nyumba late Omeya kwena breakfast ta imagine wandikite mundu arugire andu eri breakfast wandikite mundu arugire andu igana breakfast na hena uria wakwendia wa reception wena wa security sonja wako hingurira andu aria maroka gate na kamera no ira macuthia ta imagine kamera cia mutuku mugima irorete andu eri tu alira anyo borali ya 15 Gorupio kwa ikarogo by the way ri andu ni megucoka misi ura macokete no ari kana hindi ya covid ura macokete uri andu moka wakora wati by 6 tondu uri kwakiri na kavio ugakora by 6 we mucie na cio mbuiria cia koragwo misi iyo ri thena hiko andu ni momenyaga ni murimu ukite mbuiria cia koragwo nyumbe andu makirwa tondu ida ni athuri macokire kumenya uria atumia maikaraga misi hwaini wega ena no ikariti au muga sokoirana na wakamunyia kama tirigeta kuhura wewe kana guku watu wazimu wana ruga rume gucoka misi na